Harĩ mĩeri ĩna na thikũ 18 itigarĩte bũrũri wĩitĩke gĩthurano-inĩ kĩnene, atongoria matiganĩte makĩria arĩa maranyotera gĩturwa kĩa ũpresident nĩ mathiĩte na mbere kwĩhanda ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri makĩmatha kura. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũrekereirio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya Infotrack, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩwe ũngĩgwatĩra kura iria nyingĩ mũno kaunti-inĩ ya Mombatha na gĩcunjĩ kĩa 52%, arĩ gĩcunjĩ kĩa 23 makĩria wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa ũmumĩte thutha na gĩcunjĩ kĩa 29. The undecided for Mombasa County stands at 16%. So if you look at the popularity, the two leading candidates, which are their most, where do they get most of their vote? Raila Odinga has the most from Jomvu at 56%. Dr. William Ruto has the highest from Nyali at 35%. Ũthuthuria ũyũ ũkĩrekererio rĩrĩa atongoria aya erĩ makoretwo makĩamba hema ciao gĩcũa-inĩ mahinda kwa mahinda, Ruto akĩgeria kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa gĩcũa-inĩ na kĩrĩa kwa mĩaka mĩingĩ gĩikagia kura ciakĩo kondo-inĩ ka Raila Odinga. Kũringana na rejista ya aikia a kura kuma kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, kaunti ithathatũ cia mwena wa gĩcũa-inĩ irĩ na kura 1,953,528. Kaunti ya Mombatha arĩyo ĩtongoretie na kura 654,000. Macera ma mahinda kwa mahinda gũkũ ma mũnini wa president makĩonania mageria marĩa marĩ ho ma kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩnini gĩa kura ici kũimbaimbia kondo gake. Mwaka huu inshallah, kwa mapenzi ya Mungu. Kũhotana kwa Faisal Bada gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Msambweni na kĩama kĩa UDA gĩkĩonania ũnyiti mbaru wa kĩama kĩu gũkorwo wambatĩrĩte ambunge Aisha Jumwa wa Malindi na Mohamed Ali wa Nyali nao gũkorwo makĩnyita mbaru mũnini wa president gũkĩambatĩria ũrugarĩ wa kwĩgwatĩra kura cia gĩcigo gĩkĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũrigithatha Gavana Ali Hassan Joho nakĩo gĩgĩakĩrĩria mũmbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir arĩ we ũragwetwo gũkorwo atongoretie kĩhĩtano-inĩ kĩu na gĩcunjĩ kĩa 48% mbere ya mũhũri biacara Suleiman Shahbal ũrĩa umumĩte thutha na gĩcunjĩ kĩa 18. Hassan Omar ũrĩa ũrarũgama na kĩama kĩa UDA gũkĩrĩkana akorwo gĩthurano gĩatabanio ũmũthĩ angĩgwatĩrwo gĩcunjĩ gĩa 5% gĩa kura cia Mombatha. Abdul Swamad is leading in Mvita at 62%, Likoni at 53%. However, he has the least vote of 40% in Kisauni. Suleiman Shabal has the highest from Changamwe at 21%, and he has the least from Kisauni at, I mean from Mvita at 15%. Mimi nakwambia the more the merrier, wacha waje zaidi na zaidi na zaidi. I'm ready for nomination. You should ask this question to my opponents who've never faced a nomination and who have a nomination certificate delivered home to them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.